Aro. Sakana Shari. Etagwo Sharo. Nika oguru etagwo Shari. Shari ha Shari. Ningire murata wako etagwo Shari ho. Ndio kama ya Shari. Shari. Ndira kiuga we uri mwega Ngai kihoti. Nga mahana gacokia. Ngai kihoti ne oiguaga mahoya na ugacokia. Riu acio ni PCA. Ngai kihoti ne oiguaga mahoya na ugacokia. PCMF. Niwe yo. Asante sana. Thank you Charles Kingori. Anema Ngai neiguaga mahoya na agacokia ni tondu we ni Ngai kihoti. Ana ni Ngai uiguaga mahoya ni twainirwo ni mundu wetagwo Muinami. Yes. Akiuga kwa Ngai gutire ki dustbin ya guikia ki mahoya mari oturaga wikaga atia ohoyaga ni yes no ukiririkane ati mahoya na mumetho nyingi muno ona mahoya ma Danieli ri ukurigana hende manyititwo yes ni kore masnaiba guko iguru manyita makunyita mahoya Ngai aitavinire ri ihoyaga kutuira uikitio kaikia he handu rikinyaga na andu baithe matire matauko wega ndiwe ndeke tondu maundu ma matihunjage ndu makanitha maitu matuikire tu makuhunjagiria uhoro wa bia wa prosperity uyu gutonga rucini uri kugia mutumia mwega na ciana thaka utukanirio tuwina tuiritu wagia mutumia ucio muthaka ningi twi matwitire tutheri ningi ugate ucio gathi hari ungi tondu uguo tiguo weritwo ugacokerwo ni uko ati mwaka ono waku no awigwatira ugata kwigwatira thiku 365 ni cia Ngai niguo riu koguo ri the thing is simple ati mahoya ni mekaga atia ni manyitagwo no menye maria manyititwo ni ma Danieli no menye Danieli yari u mahinda macio ma Nebukadnezar na mundu ugwitwo etagwo rito ruria muthamaki ura wandikirwo kiara kiria-ini ndirariganira mahinda-ini macio ithe ndukuona riu ucoke unjire atiriri we wita we maku mage kunyita ona mange matagithia kundu riu no amenya maita maige tutihunjagirio maundu maya asa ukera gwatiriri atiringi na ringi nurabatara uhoye ugwateirie uhoye ugwatire na kwihinga kunene muno na kurira nginya na kegi anyita ukihoya ugeta Ngai utari na itheru ora wa gwikana ritwa ri irio thiete uguo ria kamuti uthiete kuri bathi ona reka ringi na kimotho tondu mwena guoko guria wekindu kunyitite thimu ona ndurarikio na nduramenya umateire kwambiriria mwena uriku wa muthokana uyu ndakwira atiriri Paulo we mwene negire akiuga atiriri tutiruaga na mwiri na thakame niguo acha bara itu ni special warfare so ni spiritual warfare na spiritual warfare irwagwo spiritually ranyita iyo niguo irwagwo na ndukone tari itheru ndukanakire ati wiciria ati saitani ati ndi kahi ati akirago uguo akamenya ati akirite oro uguo ndari undu ungioi ati he maundu maingi muno oi tondu na iguru riria harukirio thiri iguru riuria nyene riuria tangathire kiuga atiriri ati he no igua saigua ati he na kaethi manyita na kaethi manyita ni kwarekio njamba ihinya niguo no anyita ati njamba ingi ihinya ni yarekio guku thi riu mundu ni atige kuonaga ati maundu oro uguo ati na itheru ukona maundu oro uguo ugeciragia ati saitani ati wira wake munene no akurumithirie ati saitani wira wake no atigire ati muci waku no athuka niguo no uikare hau wonage urio sawa no gutire ona anything ithia na mbere uri o hau we guo wikuo ni tondu wathie kuhoya okaga na kiria oga nirona inyamu ici nyitaga cie huruta nirona nyamu ici ndio cioi ireko mayo mange makoro na gicungi haria mbere kimutikira yuke na gicungi haria mbere nyitaga cie huruta yo kira gikagwo guo one no age na geu saitani ego ni kuhoera hoya yuka na kinyamu takiu akanyama mahoya maku moga maigirite guo ataiya mahoya maku akeigira ni mahoya eni na me uthia kwa ukariga onike maundu maku marugamirie uguo ukariga onike tondu wa riri uko iguru katari uko iguru ti mucetho usija usione kama ni mchezo lakini you never be told hapa juu hapa sio juu mchezo hii ni is another realm na hapa sio mchezo umenye huko
maundu maria mothe wiguaga maroho makoragwo mehia na saitani ndio nake ni roho kana wiciragia saitani ati nä å gacemania nake handå njä njä må cukani arä akå nä rä menyete å må kora gwa ngurå acoketie moko haha gä thå ri-inä acoka akenyita guo na må cengi nahe igä rä na må tingo å yå å ramå hura na gå kå guo thutha akoragia kana andå gairuku famili atä akå ragia atä kå hana atä rä u atari maroho maroho mena matiendaga itheru na maria mothe macemanagia guku iguru koguo ndukone tari mucetho we muraika waku ri uria Ngai athite akurorage ri ndui akiri o guku nawe ni muri mwacemania na muraika ena mathagu agakwira ati ona ndeciria ndeciria ndimenyithanie nawe mothe wethie ndi obu otie kendo ta kiu how is spiritual warfare tigero gege na ndugecira mahoya mandu matinyitagwo mahoya mandu manyitagwo ciana cia andu ikaga mawira ona ciethomu ciethomu mahoya mandu manyitagwo ciana cia andu ikaga kuhona mirimo ona ithondeketwo ni marigitari niguo wanyita I'm telling you maundu maria mathiaga na mbere mahoya mandu manyitagwo kwanyu mukario ni ndutu if you by the way no kario go itura ria kwanyu kario kwanyu no inyui muriagwo ni ndutu atari mahoya manyititwo mahoya mandu manyitagwo kata mutiganite na nyina wa ngari ona hoete ta mukaga gucokano me manyite no mwathani we mwenyewe intervenire ona hindi ya mundu gwitwo Daniel is God himself who intervened wanyita koguo na tiga Ngai we mwene a intervenire marikia gukumba toguo na mucukani ti mucetho andu mathie kuona mucukani tari itheru hindi no Musa akua ri Musa akua ungithoma ibuku rira ritagwo James ri Musa akua ri yakua saitani akiri hau nwe ni giekaga endaga mwiri ucio in fact Biblia yugaga atiriri ona tiga ni kuguthukirwa guthukirwa agikoja mutingo aya ni sawa basi ni mwakiia kiu tari giia kiu oge tena maitha ya Musa no amuthukire Michael Muraika Mikaeli kimuguthukira oge tena mairo na macicio nigetha auge uria aunite ndio akenda amathie na Musa jehanamu era amathie na Musa jehanamu akiuga mundu uyu kore tariki cigana na mathaa ma thaa 4 ndi aguthire Moisira ndi aguthire Mumisiri akiuraga ni mwakararia kana ni mwetekera toka hapa atereri the devil is not a joker awone sigai fikiria ucio ni mundu uhetwa ati no athondeke kingdom yake na no athia na mbere athondekete yaria makahia nake na ni akirembete thutha Musa kuruta wira ucio wothe arutite wira ucio wothe arutite wa kuruta ciana bururi wa Misiri acierekeirie bururi wa Kanani arikia gutwaro ni Ngai kirima-ini akionererio kuria gikiro ni kwe atagakinya tondu wi ngarari ndwini arite Ngai akimwira riu Musa nake amuyerite Ngai atiriri ni atiriri oko turatwarana na ithuĩ ri ithuĩ tutirakũra Ngai kiora mundu tugiandire muno ajita so maundu mangi ti maitheru aikora mucukani ndekota kurugama mbere ya gite gyo thamaki etie mwiri wa Musa na ni amenyaga etie ucio etie nginya roho wake ndari kindu kingi etagia tondu Musa tiari narikitie kuyo mwiri mweru koguo etagia nginya roho wake nicio etagia wanyita ni arathie gukrim ugicoke unjire atiriri ucio nu na wewe ucoke wicire ati ndanginyita mahoya maku uguturohoyagira gathuri gaku gatige njohi na gatige umaraya akanywa pio tiga Ngai ya intervene we mwenye koguo niwe gokeraga Ngai thutha wa kuhaya ukamwira mwathani I need your intervention tondu ni njui mahoya ni manyitagwo I need your intervention Vio by the way kwanyu gugutura ikuo muhoyaga na mukakuhoerwo na itikai mako mukarigo nikigithia na mbere no mwaturia maru muhoyaga reke ngwire na kesaithani ri hau na ena kinya mukiu ndakura kinyitaga cio huruta ta gicuki giake no kumahato oguo
Acoka akamaikia na hau athi akiugaga berori. Akiugaga berori. Aikia moko mehuko. Oya magae gukinya iguru. Yes. To no Ngai ni aiguaga mahoya. Na agekatia. Na akahingia. Na agacokia. Anajibu. Yes. Anajibu. Atindaga gukerwo ati uria gutonga rucio rucini. Uria biacara yaku ikwagira. Gutherema. Uguturia maru na mahoya macio mothe manyitwo ni mucukani. No kerwo na kerwo mbegu irio kuhanda no hande nyingi. We tindaga guiketie higa ati rira roragire ngoria thu muhuko. Agiato gwaku bedroom. Na karatathi kange twanengeretwo tukambe gwitu. Mwaka ucio tuike witu. Gwatira mwaka. Ni ndagateire hau barani. Akwa ndio nako. Ndio kambe hau. Ai. Uthiria wago muthuri. Wakai wathamaki wakai ndukoragwo hano. Wathamaki wa mwathani ni urenda mundu uragiginyana. Ureciria keri. Ureciria keri. Na mundu ramenya ati ti therũ ri. Thino kuri o mucukani. Ona kwina roho wa Ngai ri. Kuri o mucukani urura kundu kuriku. Guku. No kaikara ukimenyaga ati uthamaki wa Ngai ni spiritual warfare. Yes. Ti maundu ati makuga akaciathire akaciaikurukire akawikire akaciathire ciaiko. It is spiritual warfare. Ti kindu kingi. In fact ni barerwagwo ni soul itself. Yes. Wanyita. Na nikio kwe ngarari nyingi uguo thiini waku. Ngarari tahana. Ngarari tahana. Ona ukiringa hakiri kweraga ohenia gatonyo tiga guka. Tege gundi guka. Tumaye kaundu kahina ikanyita. Uzo no musuka. Ne bara spiritual warfare. Kwa nani ora ndio. Terapia. Weza tunacio kama kawaida. Yes. Shiringi ngiri magana matatu kuri andu 10. Thank you. Na nguririkania ati turi ona andu angi